Na tukwenda inyuĩ andũ Inoro mukinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inoro TV titagũkũ kumagwo. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Nĩ rũcinĩ rwega rwa tarĩki 9 mweri ũyũ wa gatandatũ mwaka wa 2025 na mwĩroreri o ta mũtugo ona ciahanda thaa 5 cia rũcinĩ tũkoragwo haha nawe nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria ndereti itiganĩte mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gĩthomo nĩ maũndũ matiganĩte marathiĩ na mbere rũhonge-inĩ rwa gĩthomo o kuma makaya ma anyitĩte rũhonge-inĩ rũrũ megiĩ bajeti ĩrĩa rũhonge rũrũ rũratanya kũgaĩrwo o nginyagia makaya kuma kũrĩ arutani arĩa kwa ihinda iraya makoretwo na mabataro matiganĩte marĩa makoretwo makiuga matirĩ marahingio nĩ thirikari na ningĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkinyanĩria mũtaratara wa gĩthomo wa CBE na mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo arutwo arĩa marĩ grade ya 9 arĩa maratanywo gũgathiĩ grade ya 10 mwaka tũrorete megũkorwo makĩambĩrĩria gũkorwo magĩcagũra mathomo marĩa megũkorwo makĩenda gũtwarithia na mbere mũtũrĩre-inĩ wao. No kiririkane nginyagia aciari aingĩ ao matire maramenya wega uhoro wĩgiĩ poto ĩno na kũihũria na kũrora career path cia mwana wao koguo no maũndũ mamwe marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ harĩa hothe ũkĩrĩ no wega ũtwandĩkĩre ciũria ciaku nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkoretwo ũrĩkĩremithia harĩ gũkinyanĩria gĩthomo gĩkĩ gĩothe. Niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Nina niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia no mbere ndaya mwĩroreri twambe tũkũmenyithie mamwe ma marĩa tũkuharĩrĩirie gũkinyagia ithaa rĩrĩ. Na tukĩambĩrĩria mohoro maitũ mũtari wa President William Ruto maũndũ-inĩ megiĩ ũkũria wa bũrũri Moses Kuria nĩ ũrĩtie minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen gũkanja mĩhang'o ya woyani wa maabitha a njera akiuga ĩratwarithio na njĩra ya ungumania. Kuria augĩte makurutu kuma kũndũ gũtiganĩte makoretwo magĩtio mahaki nĩguo monerwo mĩeke ya mawĩra ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati na waya kũrera ũmaramari gatagatĩ ka maabitha arĩa magiona mieke ya mawira kuhetukira njira ya ungumania. I want to ask Kipchumba Murkomen, it is very clear from all the people in this country, hii recruitment ya prison ambayo imefanywa, it was fraudulent. Mtoto anaitishwa 500,000 kazi ya jela, hiyo mshahara itarudi lini? And I want to ask Murkomen to cancel that recruitment. Airudia tena. Unajua sasa huyo askari wa jela kama alitoa 500,000 hiyo pesa itarudi aje? Si baada kuuza mihadarati huko kwa jela. So we are breeding crime. Na kama kuna mambo hatufai kuchezea ni maneno ya recruitment kama ya polisi, maneno ya recruitment ya mwalimu. Sasa mwalimu akinunua barua ya kuandikwa, watoto wakijua amenunua, watampea heshima kweli? Ge nekogete ngucanio itũra-inĩ rĩa Hufu-inĩ Tetu igũrũ rĩgiĩ kũhingũrwo gwa kĩrabu kĩmwe itũra-inĩ rĩu kĩrĩa aikari mareganĩte na kũhingũrwo gwakĩo mwaka mũhĩtũku nĩ ũkuhanĩrĩria wakĩo na thukuru wa mũthingi wa Hufu-inĩ. Ngucanio ĩno yumanĩte na gĩcunjĩ kĩa aikari kwenda kũgitĩra ciana ciao kumana na mĩtugo ya arĩu, gĩcunjĩ kĩrĩa kĩngĩ gĩkĩona kũhingũrwo gwa kĩrabu gĩkĩ arĩ mweke wa gũthondekera andũ mawĩra a itũra rĩrĩ. Kamau wa Mwangi no tũharĩrie riboti ĩno.
Ngia wa ukorwo kinanitio kirabu gitari manegene kuhingurwo gwa kirabu giki itura-ini ria Hũbũ-inĩ ni kwihiriirie uregani uria ukoretwo itura-ini riri wa kuhingurwo gwa kirabu kiu kiria kiri mita inyihiire 8 kuma nathari-ini ya thukuru wa muthingi wa Hũbũ-inĩ. Ni uregani ucungiriirie giikaro giki kiria gititio ni aikari gutetio rugamiri wa matura mwena uyu kuona mwaka mwituku ni kwari na giikaro kingi ota giki kuria aikari maregania na kuhingurwo gwa kirabu kiu kiria kirio mita nini kuma thukuru-ini wa muthingi wa Hũbũ-inĩ. Irigaine na cukuru ya nasari haria ikarigania na primary mwena wa Ngurumo na nitui uhoro wa mirebi mundu anywa njohi ciana ni ikuona nginya waganu muingi tondu mundu anywa njohi ni erigagwo mundu arume ni kuona ringi mundu ni akwaga ndafu gutire be fatari ukorwo ri thukuru-ini within 300 meters na aciari ni maregete na ithu aikari ni turegete na tukoria thirikari itu nene igerie gututeithiriria tondu ni turona kania local thirikari administration ndiratuteithia. Na kuona mung'etho wa Hũbũ-inĩ ukoragwo uri wa mwena umwe wa barabara wagagu wa aikari aya wakiriirio ni kirabu kiu kuhingurwo hakuhi na matuka kuria ciana ici icokaga gutumwo thutha wa kuma thukuru. Onako ni business ya mundu ko ni riria ri jaja ya haha center-ini ri niho hari githii niho turathie saluni riu tutingeigua tukenetio nio. No na kuri uguo kuri aria matarenda kirabu giki gikihutio makiuga arefia guku ni mari utiganu na aria angi na cikaro cia kuregana na kio ni kambeni ya kuhaka wira uria mariagira ndoro handu wa tuhure bangi iria iranyuo Hũbũ-inĩ turahura uthii wa na mbere wa kirabu na kirabu ti murimu tondu nako ni kinyua winyuo gotha ikihigura gotha 11 Saturday kihigura gotha 8 kuri cia igire cukuru gutije na ire cukuru Saturday kihigura gotha 8 andu othe ni maumite kanitha koguo gutire disturbance ikoragwo ho kiigwo kana kiage kuigwo andu itu mathiaga murimo uria makanyua na ni mathiaga ndunyu uguo kana kiigwo kana kiage kuigwo no irenyu na kiri haha ri tukona kiri kiega tondu mundu anyua ni arainuka gwake safely ona ndari tigiti aritinda gietha atimia mane tondu gamano na ihithe hehegira muthuri gwanyuire ari haha na ndari ginya tigi. Kwambĩrĩria wĩra gwa kĩrabu gĩkĩ rĩu kuorotithĩtie maabitha ũheani wa marũa ma ũruti wa wĩra a kaunti, maabitha wathani na arĩa a borithi arĩa marekwĩrwo kũnyitana kũgitĩra kĩrabu kĩu ona thengia wa mateta kuma kũrĩ mũingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Hũbũ-inĩ Tetũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Kũngena kwa arutwo a sekondari makiria ma 20 kaunti-inĩ ya Machakos ni magunĩkĩte na gĩthomo kĩa monanio ma ũthundũri oro hamwe na njĩra cia kwagĩrithia mĩeke yao ya mawĩra. Igongona-inĩ rĩrĩ rĩrĩa rĩrehete hamwe anyiti itemi matiganĩte na muoroto umwe wa gũthomithia na gũkũria taranda cia arutwo aya. Kĩgomano gĩkĩ kĩhete kanya arutwo kũria ciũria ciĩgĩmainie na mawĩra marĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũrehe umithio. Anyiti itemi aya maugĩte maya nĩ monanio mabatie gũtabanio mahinda kwa mahinda nĩguo gũkũria mĩthingi ya arutwo gũtua matua makindĩrĩku megiĩ cioneki ciao cia thikũ cigũka. Traditional job markets are being reshaped. It is imperative that our students are not only educated but also empowered with information, skills and direction. Events like these will no doubt help students to discover possibilities they may never have imagined. To expose them to different organizations, universities, colleges, and even organizations that can help them nurture their talent and even their careers in future. This is something we feel is very necessary because we need to guarantee our students beyond Form 4 this life, their opportunities. Institutions should be ready for CBC in terms of career guidance because we have been practicing career guidance in the school, and as part of career guidance we have been organizing career fairs, of which today's career fair was one among them. We had a good turn up with most schools from Machakos sub-county
and Machakos County. Also hold their hands as they nurture and grow in their careers. Today we are here to unpack what AI and the future of work looks like with technology in it. Za start your business, uiendeleshe vizuri na uemploy watu wengine wenye wana kazi. Pia nimetembelea pale kwa tent, nimewatembelea wakanifunza about hair designing. We've been exploring and discovering different careers in the medicine field, engineering field, STEM, art, you name it, several careers, and we are actually, personally, the experience has been so interesting for me. I have been able to decide on which path I'm going to take. Na rĩrĩ thirikari ĩrathiĩ na mbere na kũngania mawoni igũrũ rĩa mĩbango ya ũthii wa na mbere matũra-inĩ. Mũingĩ nĩ ũrĩtie kũruta mawoni maguo na kũrũnga harĩa ũngĩona hategũthiĩ wega. Mwandĩki mũkaru wa gũtereba mĩhang'o rungu rwa thirikari nene Ahmed Abdisalaman augĩte thirikari nene ĩratabania mĩbango ĩrĩa ĩkũguna mũingĩ, no nĩ harĩ bata wa mũingĩ gũkuruhanio harĩ mĩbango ĩyo. Ukiruta mawoni maguo mũingĩ wa Kilifi ugĩte rĩmwe ndũkuruhanagio rĩrĩa thirikari ĩratereba mĩbango ya ũthii wa na mbere, ũguo ũkaga kũgunĩka ta ũrĩa thirikari ĩtanyĩte. But where was the public participation not done from the start? Tunakuja tuambua kuna public participation ambayo tunafanya ikiwa they are already ongoing programs. Ambazo naona projects kama hivi zingehusisha watu from the word go, kungekuwa ile prioritization hizi projects. We want to make sure that we work with the people right from the project identification, project implementation, and project exit. And the objective is to inculcate ownership in the people so as to have sustainability in running of national government projects. We have new projects which was initiated by the current government. Kwa mfano, affordable housing programs. Tuko na Teso, which is ongoing. Tuko na Mtwapa, which is also ongoing. And then we have several markets, ESP markets, which are also ongoing. Watamu is almost over 70% complete. Tuko na roads, which was started by the previous government. Kama is Bamba, Kanse, Kilifi Road. It was stalled, but now we have started. Na mwiroreri hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, na rĩu tabarĩra ya uge waku nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ maũndũ matiganĩte marĩa marathiĩ na mbere rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. Kwa ihinda rĩrĩ gũikia mwaro mũkĩrori ũngĩ wa studio kũrĩ Gĩcimo Joseph. Nĩngatho mũno Gathoni nĩ ũndũ wa gũtũtwara thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere rĩa mohoro maitũ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku arĩ tarĩki 9 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2025, mũthenya ũrĩa rĩu arutwo megũkorwo makĩambĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kwĩyandĩkithia nĩ ũndũ wa gũcenjia kuma kũrĩ grade ya 9 nginyagia grade ya 10. Thirikari nĩ hingũrĩte rĩu poto kana mathukuru mothe arutwo rĩu nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩyandĩkithia, na nĩgetha mũrutwo akĩyandĩkithia kũringana na ũrĩa arenda gũkorwo agĩtuĩka thĩinĩ wa ũtũũro wake. Niĩ ndiroika thĩinĩ wa studio mwena ũyũ ũngĩ ndĩna John Mũirũ, ũyũ nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ gĩthomo na maũndũ maingĩ makĩgemaine na ũreri wa arutwo. Karibu sana thĩinĩ wa Inoro TV, na mũthenya wa ũmũthĩ ndikĩũĩ weekend yaku ĩrahanaga atĩa? Weekend ĩrarĩ njega. Yes. Ndĩna gĩkeno gũkorwo gũkũ. Tũkũnyitanĩra tũhote kũmenyithia aciari aitũ na ciana ũrĩa mekwenderea nĩguo mahote gũcagũra kothi iria cimagĩrĩire. Tarĩu kũrĩa kwanyu nĩ njũĩ ũyũ wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua, maũndũ maya hihi mambĩrĩirie atĩa mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ njũĩ rĩngĩ matiambĩrĩirie wega gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa poto. Kĩrĩa ũndũ wa mbere thirikari nĩ ĩrekĩrire macukuru, koguo macukuru rĩu marĩa na pathway ciamo ciĩho, koguo rĩu arutwo nĩ mambĩtie kũingĩra poto onakorwo ĩkĩrĩ ona challenges cia login, no nĩ kũrambirie rĩu. Rĩu kĩrĩa kĩrabatara no gũteithĩrĩrio nĩ arimũ mahote rĩu
gũgĩkorwo magĩcagũra kĩrĩa marona kĩagĩrĩire. Na thĩinĩ wa poto ĩno nĩ ngũrorete nĩ selection.education.go.ke nĩyo mathukuru maya megũgĩkorwo makĩhũthĩra, na ũkĩririkane nĩ arutwo arĩa makaingĩra thĩinĩ wa junior secondary mwaka tũrorete wa 2026. Mĩhang'o ĩno nĩ ya thikũ kana ĩrambĩrĩrio mũthĩ nginyagia tarĩki 30 mweri ũyũ wa gatandatũ. Mũciari abatiĩ gũkorwo akĩmenya maũndũ marĩkũ oro ũndũ ũmwe na mũrutwo wake? Wa mbere mũciari kũringana na ũrĩa akoragwo na mũrutwo wake na through arimũ nĩ agĩrĩire kũmenya mwana waku endaga gwĩka kĩ, endaga gũtuĩka kĩ, na nĩ kĩ wonaga ahotaga gwĩka, strength ciake ũhote kũmenya nĩ irĩkũ, tondũ curriculum ĩno na pathway nĩ mwana eke kĩrĩa endete, na nĩkĩo tũreta specialization, ahote gwĩka kĩrĩa ngoro yake endete, na kĩndũ kĩrĩa endete no nginya ahote ku-excel. Koguo tũroria aciari mũtikere ciana ciĩke kothi iria we wendaga, ũreke mwana ecagũrĩre kĩrĩa endete. Na kũrĩ nao marauga atĩ ciana ici nĩ nini mũno gũkorwo cigĩtuĩra matua ma gũcagũra nĩkĩ arenda gwĩka, kana rĩngĩ ona no ũkorwo wendete subject ina, no ningĩ harĩa thutha-inĩ ũgakorwo wĩ kĩndũ kĩngĩ. Aciari mabatiĩ gũkorwo makĩrora ndeto ĩno atĩa nginyagia na mũrutwo, tondũ kũrĩ angĩ marauga ũyũ wakwa nĩ mũũgĩ na mathabu, reke athiĩ njĩra ya mathabu, no ningĩ kũrĩ angĩ nao marauga ũyũ wakwa nake nĩ mwega na mathako, reke athiĩ njĩra ya mathako. Ũgakora rĩngĩ ciana nĩ cigũtukanĩrwo mũno thĩinĩ wa njĩra ĩno yothe. Kĩrĩa tũroria mũno nĩ atĩ pathway ici tondũ nĩ ithatũ, ũngĩkorwo mwana ndarĩ sure wega rĩ, mũciari agĩrĩire gwetha cukuru ĩna pathway ta igĩrĩ. Nĩguo angĩingĩra kũu ahote kuona nĩ arigwo nĩ ĩno, no ahote gũcenjia hihi akĩingĩra ĩno ĩngĩ. No mũno mũciari tũtiroria ma-interfere, tondũ ũngĩrora na tene kothi iria ithuĩ twekaga ciarĩ mũno mũndũ acagũragĩrwo nĩ mũciari, na wathiathia nĩ ta mũndũ athomagĩra mũciari. No rĩu tũrenda mwana we mwene akorwo nĩwe decision maker mũnene na gũteithania na arimũ na mũciari. No kĩrĩa tũngiuga kũringana na ũrĩa mwana performaga rĩ, ihinda rĩrĩ mũciari nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩona mwana ũyũ wakwa ahotaga gwĩka arts, ahotaga gwĩka sports, arahota gwĩka sciences. Koguo itua rĩu rĩratongorio nĩ results, na ti ũndũ atĩ wa kwamba gwĩciria nĩkĩ mũndũ arenda gwĩka. Koguo tũngĩũria aciari mareke ciana cioe kothi iria mũndũ araigua ngoro yake ĩrenda, tondũ mũndũ agĩka ũndũ ũrĩa endete nĩ ahotaga gũthiĩ na mbere wega. Na itanaikĩria gathoni mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩ tũronire budget ĩrĩa ĩraheanirwo thĩinĩ wa gĩthomo kana thĩinĩ wa mendekithia ma budget ya mwaka ũyũ, na tũrona gĩthomo gĩthukĩirwo birioni 700, na marauga mathukuru marauga kana arũgamĩrĩri na anyiti itemi marauga mbeca ici bado citiraigana. Hihi kũringana na kĩgĩna gĩkĩ mathukuru nĩ mekũhota gũkorwo magĩ-provide pathway ici ciothe kũrĩ arutwo? Kũrĩ ona challenge, na tũrahopu thirikari nene nĩ kũhota ku-address thĩna ũyũ, tondũ he maũndũ merĩ tugaga ona itakwaria, he gĩthomo na ũhoro wa afya. Na gĩthomo hanini nĩ kĩraga kũheo support ĩrĩa kĩrenda. Koguo no twende waziri wa gĩthomo aikare thĩ rĩngĩ arore nĩ ha tũrate makinya, tondũ bũrũri ũkũragio nĩ andũ gũthoma, na tũtikwenda ciana citũ irore na kũu mbere tũgacoka kũgĩa na andũ matakahota gũtongoria gũtwara bũrũri ũrĩa wagĩrĩire.
Haya, thengio muno Muiru, na no tugithie na mbere mwirori wa Inoro TV, na no wega ungikorwo na kiurio giothe. Turi na andu mari thiini wa studio citu gukorwo magituhingura maitho uhoro wigie gucagura kothi ya mwana na iria igukorwo ikimuteithia thiini wa uturo wake. Gathoni mwena ucio ungi wa studio ningio andu aku matikiri marageithania, tumenyithie Shimona taugo watariria ni ati ageni aitu ni makinyite mwena uyu ungi wa studio na ni andu mohigireire maundu megie githomo na anyiti itemi aothe aria makoragwo makinyita itemi thiini wa githomo nigetha gutigirira ati arutwo ni makorwo makiheo githomo kiria kiagiriire na githomo kiri na wiganania na kirateithiriria arutwo othe gukorwo magikinyaniria matanya mao. Haria Shofio turi na mwarimu Zabron Mushiri, uyu ni munini wa secretary wa ngwataniro ya arutani ya KUPPET kuma kuria kaunti ya Kirinyaga. Karibu sana mwarimu. Asante sana. Ni wega muno ni kunyita itemi ugoro wa kithomo, na ningucokia ngatho ni undu we noro wa gutube nafasi ino kana kamweke gaka twariririe maundu aria mara Kenya. Na maybe nyambere gaithuro uyu ni uyu no murugamiriri wa ngwataniro ya aciari gicigo-ini kia Mount Kenya. Karibu sana. Thank you muno Gathoni. Na ningwenda kwithia andu othe a gicigo gia gatagati ona kuria guothe maigua rũthiomi rũrũ kinya rũraya, na ngiuge ni wega ni gutwita thiini wa ikaro giki tuhote guthimura ndai tondu no ni ndai iturorete na mundu akithimura ndai ni aheagwo kigacwa. Thengio muno na ni tugucoka kuri we nigetha twariririe horo wigie itemi iria aciari. No kwa hinda riri reke tuthie kuri bwana Mushiri, ni ukwendaga muno kwariririo horo wigie CBC. Ambiriria na gutwira arutwo muthenya umuthe niguo marambiriria gukorwo magicagura mathomo maria mekwenda gutwarithia na mbere wona mathie grade ya 10. Shukuru citu cia secondary cihaririirie atia? Arutani ni mehaririirie, ni mathomithitio kuigana, na cihaririirie atia guthura mathomo maria cirethomithagia? Ni wega muno. Nyambe njuge ati uguga ni assistant executive secretary KUPPET Kirinyaga County, na munene wakwa ni ndi guku etagwo Njogu Mbui, is the executive secretary. Koguo maundu ndiraria bati makwa ni maundu aria mothe mara affect kithomo Kenya yothe. One, ne thukuru ciana ni ciambiriria gucagura thukuru iria iguthi, no uria kubana umundi ni ati uti thukuru ibaririe ici riu cia secondary grade 9 grade 10 tondu utina facilities. Uria ungi arutani ti well equipped, matiri marekwa proper retooling ya ku handle that system. I believe thirikari ni kubota before then ndiramenya ni mira kwiri kumegwika ati twatigarite one term, that is the third term, to the gikaro kiu kingi kia grade 10 no guturaria arutani ya secondary ona mumatiri maramenya megwika atia. Retooling iria ikitwo and teachers kana principals no at the grassroots no weterera twirura tuge and it is very unfortunate tondu kunita kuthaka na matuturo wa ciana ona gukumari already JSS corona complaint kuna indomenda we kama practicals not on why capitation besa itiregana matiragura equipment enough cia gwikatia tariku ngura kwando mithe cukuru kwa gatugura secondary school. We have a neighboring primary school itagwa gatugura primary. Last term matianeka practicals tondu mekire budget makirothi makiona besa iria manaenda kubuthira matina cia makihino koguo ciana cia bingire itekite ndo practical. So ono tukiuga ni turakenera mufumo mweru wa kithomo
thirikari itibarĩrio wega. Ũhoro wĩgiĩ cukuru gũkorwo cigĩcagũra pathways iria cirĩ thomithagia, nĩ maũndũ marĩkũ na marĩkũ cukuru ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩrora nĩgetha kũmenya ithuĩ tũgũcagũra njĩra ĩno? Wa mbere magĩrĩirwo kũrothia facility iria menacio. Ta rĩu ĩretwo STEM. Mũtingĩoya STEM mũtena enough laboratories. Na kana nĩ nyamũ tureta workshops nayo STEM nĩ ĩrĩa gũtuĩkĩte nĩ ya o mũhaka kũrĩ cukuru ciothe. Na rĩu kĩzungu kĩrĩa kĩrĩ bau thĩna mũnene mũno wĩ bau tondũ tũkĩaria ũmũndĩ gwĩ thukuru nyingĩ itoĩ laboratory nĩ ndũ kosi itoĩ test tube nĩ ndũ. In fact magũragĩrwo magĩthiĩ gwĩka kĩgeranio ikunĩka laboratory tondũ matiũĩ facility tĩnacio na nĩ ũhoro wa ma. The competition ĩrĩa ĩbeanĩtwe ya secondary schools matiĩtĩkĩrĩirwo kũhũthĩra mbeca icio gwaka infrastructure. Koguo cigagwo metĩkĩrĩirwo nĩ county director of education na principal ndagĩrĩirwo gũcihutia. Koguo tũrarothia crisis nene mũno tondũ facility itiri irekorwa into place. The other thing tukiuga kuna sports thukuru nyingĩ ite ibaro ona arĩa mena kĩbaro no ngakĩmo kĩa badminton kana kĩa volleyball na ire ikuna ite standard. The other thing we have a problem na andũ the teachers matiri maraturainwo wega arutani timebarĩri gũtira arutani mekite those special areas iratuĩka na nĩbo ndĩrona begũkorwo na thĩna mũnene mũno wa gũcover that CBC tondũ ta rĩu anjĩra ndomithie sport ndomete Gĩthũngũ na literature ngũthomithia sport yathia. So nyamũ ĩno ngwĩciria nĩ yateng'erirwe mũno. The planning was not good. Itiakĩtwo wega ũthuthuria ũkamenyeka atĩ nyamũ ĩno nĩ ĩkũruta wĩra tondũ tũyambĩrĩria na gũturainia arutani. Kĩrĩa kĩa mbere the service provider tondũ no tuge twĩna mathukuru no tutina service provider arutani nĩmo tũyambĩrĩrie kũmaturain tukorwo tũcua ciana citũ cia thukuru nĩ ikũthoma na andũ mategeciria atĩ arutani ti aciari na thitũro aciari no tũringwa tũbinyĩrĩrĩkĩte tuona ciana icio itiragĩa kĩrĩa ciagĩrĩirwo gũkorwo. Thengio na rĩu reke tũigue kuma kũrĩ mũciari Bwana Maina, angĩkorwo arutani nĩ marakaya na nĩo marĩ harĩa mbere, mũciari thĩinĩ wa ũkinyanĩria wa mũtaratara ũyũ wa CBC eha? Kĩo njugire no nĩ ndaĩ tondũ na mwarimũ nĩ akawegaria ma gwĩcegania ũgĩtigĩra auga kwĩna indo gũtakĩrĩ tagakĩrũmĩrĩrwo no nĩ ma tondũ ithuĩ tũtaciarithĩ thĩna wa twĩnaguo rĩ tũtiũĩ CBC nĩ ndũ, tũtiũĩ kĩrĩa gĩatũmire ndigĩtwo CBE na tũtiũĩ nĩkĩ gĩatũmire ĩtwo maũndũ macio mothe tondũ tũngĩthiĩ na ũrĩa ĩtagwo CBC rĩ auga nĩ competent based curriculum. Na ũguo nĩtakuga atĩrĩrĩ mwana wakwa rĩ na ndĩ mũciari ona niĩ rĩ koguo nĩ njũĩ atĩ ciana icio gũtirĩ ũndũ cireka tondũ aciari ingĩ nĩ marĩra mũno makĩria tondũ ũguo mwarimũ auga atĩ ona indo ciria ciagĩrĩirwo gũkorwo cio thundũri itirĩkuo. Na CBC yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ mwana eke kĩrĩa endete na kĩrĩa oĩ na kĩrĩa angĩhota. Rĩu maũndũ macio matatũ rĩ nĩ maũndũ marehete thĩna mũno harĩ mũciari tondũ mwana wakwa rĩ nĩ tuge arenda rwĩmbo arenda rwĩmbo na nĩ wendetwo singing na ngwĩciria mĩtaratara yo onako nĩ pathway ithatũ anga nĩ inya tondũ kwĩna kinya singing kwĩna kinya pretake na ici ithatũ cia STEM rĩ kana ĩno ya STEM rĩ ĩno yatuĩka compulsory rĩ nĩyo ĩratũma kũgĩe na kũremwo nĩ kũgwatania nda ĩyo tondũ nĩ yarũa na ũrĩa mwana endete tondũ mwana agĩkorwo nĩ werwo mathabu na kendete mathabu rĩ endaga kũhũra ngita na gũtuĩka DJ rĩ na maũndũ macio nĩcio indo icio ciagĩrĩirwo gũkorwo cia cukuru rĩu twĩna keyboard twĩna nyamũ icio na nĩcio mwarimũ arauga gũtirĩ na nĩ ũhoro wa ma tondũ thirikari ĩrenda ĩcoke ĩkaigĩra mũciari mũrigo na hau nĩo mũciari araigua akĩnoga tondũ nonire kinya mbeca cia kĩgeranio ikĩriganĩra ici mbeca cia kĩgeranio rĩu for example mũndũ arigwo nĩ mbeca cia kĩgeranio rĩ mũndũ ũcio nĩũkuona nĩ kũhũthia arahũthia gĩthomo nĩ tondũ
ungirigano ni githomo ni mbeca cia kigeranio tondu ni bilioni 10 na kindu uge ici nicio huthu kweheria ndu kuona ucio ni mundu ona akona icukuru ni guthaka icukuru tondu aikorwo no rigano ni mbeca cia kigeranio ri na ri uri thiini wa kamite ya bunge uge ati ni omission ndwina kina ikuo omission ni kuriganirwo ni kaundu no ungirigano ni kaundu ati akaria kena bata muno makiria tondu kiria ko function ya githomo ri kiria ki confused githitikigeranio na iko mundu mwana ndenda kwirike na ni ndiramenya na kupeti ni agucoka uge tondu marenda kutwara kupeti atiri itie yeshari besha na kupeti ndacokiria gatho na uge meri atiri ehe inywe thimeti ari inywe ni moke matwitie nigitha ithu tumacokie tumuria atiri niki kiatwa muthie githomo na niki kiatwa mucokerere maundu maya twehereirie utuika retrogressing niki kiatwa mucokere maundu maya ithu twehetwo ni kivaki concept kiria githomo 27 na ndari honie I was the same sitting na kivaki kaita weekend and kaita na kivaki ai na muoroto mwega nigetha ciana citu cikuru cina ugi na ugi ndugatuike no andu aria atongu riu tuika ati ningi mucere kibeca kia na beca nyingi gathoni ni beca nyingi muno cia kigeranio otika mucere ni agucoka ari hari hau hena thina muingi makiria riu nayo CBC hera okira thina gatuika ndikyo ndamita ndaire tare ndugurie ri ni tondu wa riri CBC ino ri riu ni atuika ningi mwana wega kiria kwenda gwika mwana guthura cukuru 12 cukuru 12 ri mwana athura nikina tene 844 ri athura cukuru 11 riu ni hena utiganu riku kwa maenda gutucokia na thutha na murango wa thutha maenda gucokia muciari cukuru cia mbere gucario tondu irambia guthura no muthi mwana ndo ya guthura ri tondu ona uguo mwarimu auga ni ahwethekera muhuri na ni ndake na mwone ndu wake kuga uguo tondu mwana makwambia guthura muthi mathie maigire thini wa poto matiramenya niki cukuru nayo ri ndiwi niki yagirwo ni guthomithia for example cukuru A ndiwi guthomithia ki iratu uria andu marauga na ndiraugite horo ucio hindi ngi handu hangi ndatiriri mwarimu enda we ciana nyingi nigetha hote kumanage cukuru tondu nayo capitation thikari ikirengaga kuma 2041 22 yoka 2041 riu ni 19 ona ngari 17 na igacoka ikarengerwo njogo na ndiuria andu njogo marengaga niki tondu marengagira njogo macoka makira mwarimu atiri mwarimu age na wigiriki we unginengirwo cingi 15 na ciro ni 19 ri icio ingi nyana uria uige na wigiriki uriku we no uige na wigiriki wa kindu toy twire thirikari twatirire ithuĩ ni ithuĩ twamithurire na ithuĩ ni tukwenda githomo gikirirwo itigakirwo muhuthia tondu mahuthiria githomo mumenye kamamiriria kaharukagia mwatu tondu ithuĩ ta ciari no turarora mureka na twina maitho na mwathakara ciana citu itugutuika nduvea turia tukoragwo thiini wa laboratory twitagwo tunyuru kenya ni gikuyu to ni gikuyu riu kanyuru kana mwana wakwa ndagituika kanyuru tondu wa mundu akanyuru nikina ni mwana wakwa na ni mwana ugacoka atigo buri tugo turavuri ithui uti mundu guturavuri uyu ciana cia igatuika nicio igatuika atongoria ri na ni ciarugirire inde ciarugirio makinya maigana ona ri ciana icio tigakia ndoro akoitia kidoro gitikambia ukia ndoro ari state house koguo ratogwe na tiri ni matuike magena wigiriki makimenya atwenda gutiga rugano rungithomeka ni ciana citu nigetha CBC tuko haria okirire ituike CBC ni mwana gwa kiria areka tikiria arerwo no nginyeke kiria areka ni kitonda gukithi maburi ma raya ri tuge for example Scandinavian countries na kuni ko CBC ekirete nyite mirire ukuona mwana akorwo ni kuinainaga mwana ucio ambirie kuina ari kirathi kia muthemba muna mwana uyu wa grade 9 ri yana urandara uthie senior school ri utie senior school ri hau rondu ona mwarimu mwanjira ati uria meharirie ni magerie ciana ici ri wathora marero ni ati ciana ici nicio cikirirwo muno ona mwana ukurigana uri form 2 nigetha ciana ici cikirirwo nigetha thirikari oneke na thi wega ri mwana ucio akirirwo ambirie guthomithio maundu ma tathomi cia mwana ucio kunoga ati aikwa kwambia guthomithio maundu mara mothe agite guthomithio kuma form 1 tondu nda mwana warugio form 1 na form 2 na ndathomithio maundu macio riu maenda moke mwana ucio obothererwo maundu ma form 1 maundu ma form 2 na ritwa rĩa CBC na uguo niguo mabangite gwika na riu uguo na noguo marero ni njogo meke uguo na mwarimu ari hana akuga tondu ti undu wa njuku riu ri meka maundu macio mothe ri mwana uyu ri tondu mwana uyu ni mundu ri wecia mwana uyu kana brain capacity yake tondu ndirara maukiro ya mundu uria ungi ri mwana ucio ni akahota kweri gwika undu uria utagirire koguo CBC ni rekerwo tukore CBC mwana ekirwo kiria agirwo ni gwika na ciana itigatwarwo cukuru
cikare kundu ati ni horo ciana citu itathi guthaka ciana wako mwana atwa cukuru guthoma music ro cukuru na music mwana akwa athi cukuru ya mathako na ni wendetwo sports and protect mwana cukuru ko na kiharo na marara iyo ni marakora makauga ati no nginya cukuru ko na eka 10 kana 15 kana enough space ya mathako macio ni thako ni marathon magekera ku no ndu ucio ni undu wina bataga tondu antu neta andu magitongio ni ki ni matha na ko twathi mwerekero ucio ri na network na sip no ngikena ithui muno tondu ariri mundu arikaga uria agirire mundu aririagira kiria agirwo ni kurira na ungumania no uthire tondu gutire mundu ukendaga katia uria tagio no gwika thengio na tutanathi mukiro uri ungi wa studio reke bwana Muciri ngurie hari no ndu Maina auga horo wigie gucokio haria turauma kugerera murango wa thutha uhoro wigie categorization ya macukuru ni ohana ta uguthira uria turoi kurari na cukuru cia national provincial kuhoro cio ni ukuninwo ni CBC ta uria thirikari irenda ni wega gwire oma uria kubana muthiru ni ari uboro wa githomo gutuika ni gaitonga bau ni boturi ni tondu ona pathways uri igwekituika ni igukorwaku no ciana iria ikubota kuingira thukuru iria njega ikathoma wega na guti bingo na mo tukubenania baturugame twikare aba studio tubenanie tuge ati gukindu gigucenjia guti kindu kiracenjia tondu national schools mena facilities yothe na kwina rupu ringi evo uria ciana ika andimitwa skuru ikabuthira assessment cumulative assessment kuma grade 6 to grade 9 na nyamu imwe cikagirwa thukuru thiini koguo igakorwo biased tutina control ya gutuika ati ciana icu igakorwo ikibewa wigiririku uria wiganene tondu ninda makira kana gakwa ndingenda kabetuke na nituwe maundu aria mekika Kenya no ciana iria private especially ni bewa max na nyingi gukira ciana cia public na ciana icu ni cikuona facility iria njega ikorwa national schools na extra county schools no ciana cia mundu wa kawaida igucoka thukuru ingite arabotania gukorwa na facilities na gutikindu gigucenjia ona mathure 12 ona mathure cigana finally gukorwa na thina wa kuga mwana wakwa ndena preso mwana wakwa ndena preso riu position iria njega kana school iria njega igukorwo ready predetermined na ikowa ni andu aria me taruona aria marathomera facilities njega gukira aria mangi cire mwana wa day school atene aga compete na mwana athomere academy na kuna facilities so ni CBC tureciragia ni gucenjia status quo no turona riu nike kuthina mbere kuongerera na njugio ringi arutania senior secondary ndio nipo marenda kuigirirwa murigo tondu ciana icu for all those years mati gwiciria gukindu mathomete utikindu mathomete very minimal na no igwe tuna shortage ya arutani tuguka hau ni njui maundu maria marahutia arutani ni maingi na niwe gukorwo ugitutariria na angikorwo uri na muciari na ukiri na murutwo uri grade ya kenda no wega utwandikire kugerera namba itu ya ndumiriri nguhi iria ni 2288 utwire kana mwana waku ni aharirikite kuigana kumenya njira iria agirirwo gukorwo akirumirira kana mathomo maria agirirwo gukorwo agithura nigetha mamuteithiririe guthie na hau mbere kana guthie grade ya 10 kwa ihinda riri tuthie mukiro uri ungi wa studio tunyitanire na Gicimu na mbere wega muno makiria na ngwihoka no urathie na mbere ugitwandikagira kuma haria hothe uratwirorera ciuria ni ndirora ni nyingi aciari matire marataukwo wega uhoro wigie ugithomo uria kiharana guku bururi-ini no mbere ya njokete na muiru mwena uyu wa studio ketombe tuthie nginya kuria county-ini ya Kiambu tucemanie na Gikunga tuigue uge wa aikari a county ya Kiambu. Gikunga ngikorwo ni urajigwa kuringana na aciari ni ati mathina maria makoretwo githomo-ini mambiriirie o hindi ria mutaratara mweru wa CBC na uria riu uretwo CBE wanjiriirie makiamba makiaga mwerekera mwega gugicoka gukiaga thina wa arimu na riu mamakite makiria kuona thirikari netinetie mbeca iria igayagira ruhonge rwa githomo namo makambia kuinaina kuona maya kwambia kuriha gucoka muhuko niguo marugamirire maundu maria mothe thukuru kana mwarimu gukorwo agitia maigireirwo ng'ong'o no twi namwe kuma gukorwo iru witagwo atia na ni mathina mariku koretwo kiona ruhonge-ini rwa githomo hamaritwa njitagwo Margaret Muthoni
na ndeta muciari kuma thirikari yahana te kwenda kunyihia marihi ma thukuru nitukoretwo na kimakania ni kurigwo ati thirikari ino gutire na mbeca na ni mahana ta mekunyihia mbeca cia rimu kumariha na rimu na thukuru ini matigutire na meiganu ri tugakirigwo atiriri thirikari irakienda atia na rimu aitu na niyo turorete iguru matuthomithirie ciana kuri na mutaratara wa mweru na mibango ya gutwara arutwo guthie thiini wa grade ya 10 ndina muciari ha ndirona ta urenda gutwara mwana grade ya 10 ni muhaririirio wega ni urona ta maundu macio mekugacirika hamari twajitagwo Damaris wa Maitha ithuĩ twĩna kĩmako kĩnene mũno tondũ mwana wakwa grade 9 thaa ici arorete grade 10 ndirarigwo atĩrĩrĩ ngũmũroria naku turakĩrigwo nginya macukuru-inĩ tũtirĩ twakĩrwo irathi gũtirĩ rabu tũgwĩka atĩa woni waku nĩ rĩkũ kwa ihinda rĩrĩ woni wakwa nĩ atĩrĩrĩ president witũ tũhe mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire thirikari ĩno nĩ nene tũhei mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire gũtirĩ hĩndĩ tũngiuga atĩ nĩ tũgwaka manyũmba ciana citũ itarĩ na gwa gũthomera ũguo nĩguo ingiuga nĩ tũkũrĩha bithi tondũ thirikari ndĩnaheana mbeca njiganu hihi nĩ mwĩharĩirie mwĩna mbeca cia kũrĩha kana mũtaratara ũrĩa waheanĩtwo wa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi ũthiĩte kũ hamarĩtwo njĩtwo Peter Gakuya na ingĩenda kuga ũhoro wa mbia arimũ nĩ marahithĩka mũno gũtuĩka mbia nĩ iracererwo na gĩkĩro kĩnene mũno na ũrĩa mahinda marathi ũhoro wa CBC nĩ ũrathiĩ ũhotomete o kahora rĩu tũraũria thirikari ĩke ũndũ wa hinahi ũndũ ũngĩhota gũteithia aciari matige gũthĩnĩka tondũ wanakora ũndũ ũyũ wa CBC nĩ marenda matirio iria marabatarithania no kũringana na thaa ici ona ũhoti ũcio wa mbia nĩ ũrarema kũringana na mawĩra marĩa tũrakĩruta nĩ maratũhinyĩria harĩ tũnyi. Thank you mũno nĩ mamwe ma mawoni marĩa marutĩtwo nĩ aciari kuma gũkũ makĩonania ũritũ ũrĩa ũkoretwo kuo thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo na rĩu mwĩrĩgĩrĩro wao nĩ atĩ thirikari nĩ ĩkũigua makaya mao na igithie wega harĩ gĩthomo na harĩ mwana mũrutwo gũkũ bũrũri-inĩ handũ-inĩ ha Inooro TV ũcio nĩguo uge waku kuma gũkũ Rũirũ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thengio Gĩkunga nĩ ũndũ wa kwaranĩria na aikari a kũrĩa mwena wa Rũirũ na uge wao wegemaine na gĩthomo ũrĩa kĩhana gũkũ bũrũri-inĩ. Thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte. Rĩu ngĩcoka kũrĩ we Mũirũ tondũ ũkĩrĩ thĩinĩ wa thirikari ya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua, thirikari cia kaunti nĩ ciĩharĩirie wega na hihi ona thirikari nene itemi rĩayo nĩ ĩranyita ũrĩa kwagĩrĩire. Kĩrĩa ingiuga ũhoro wa preparation ya transition tondu ni thirikari nene ithuĩ harĩa tũrageria gũteithĩrĩria na kũnyita itemi nĩ ta iwanja cia cukuru nĩ tũrageria kũmekĩra leveling nĩguo magĩe na iwanja njega no harĩa hanene itemi nene nĩ rĩa thirikari nene tondu other than STEM tondu cukuru nyingĩ nĩ igĩkoretwo cikĩrani sciences tondu ciratũrĩte ciĩ compulsory twĩna gap nene mũno ya social sciences na sports na arts tondu ĩyo ndĩkoretwo mũno ĩkĩkĩrĩrwo mũkonde nĩ kĩrĩa macukuru-inĩ koguo no tũrie thirikari wa mbere yambe ĩtraini arimũ mekwo retooling wega wa kerĩ irathi ciĩkuo secondary schools koguo kĩrĩa kĩagĩrĩire rĩu nĩ kũipu cukuru na ũhoro ũcio tũngĩenda thirikari arĩo yoe ũhoro wa equipping ya cukuru ĩtige gũtigĩrwo aciari. Na ũngĩrora kaingĩ thĩinĩ wa mathukuru maingĩ ona marĩa rĩngĩ megũkorwo magĩcagũrwo kwĩna thukuru cirauga angĩkorwo nĩ ciana cigũcagũra gũkorwo marĩ carpenter thukuru yakwa no nginya ngorwo na indo ici ciothe cia carpentry na maũndũ maya mangĩ mothe thukuru onacio kwanyu ndikĩwĩka ciĩna guoya wa kuoya career path na kĩrĩa kĩreka nĩ atĩ o cukuru ĩroya career path igĩrĩ koguo ka mwĩna indo ka mũtirĩ no nginya mũkorwo mũkĩheana career path icio igĩrĩ na principals nĩo magũgĩcoka mekĩre mĩtambo-inĩ career path iria marona cukuru ciao no ihote kũhandũ no nginya ĩkorwo na igĩrĩ koguo no harĩ challenge tondũ nĩ ũgĩkora ona ũtarĩ na kĩrĩa ũrĩabatarwo icio igĩrĩ ũrĩa ũgũcoka ũgĩe na indo icio rĩ rĩu hau nĩho
hararituhira mathukuru ira kiuria gia uhoro wigie githomo guthie na mbere gikigiaga na goro twana tura tumenyaga githomo ni bure twana korwo tukirwa ati githomo ni bure ndubatie kuriha no kwa ndagika eno ungirora muciari arauga CBE ina goro na gukira tene. CBE niguo no nginya gie goro tondu wa mbere rarora specialization ya mwana na kiriendete kwa ni ugukora kuringana na pathway iria ciehori hari ingi irabatara equipment specialized ako mwana niyo ya music ako niyo ya mathako tondu na to mathako ate o ma mubira kwi mathako mithemba mingi koguo no nginya hagie an added cost no nginya hagie na thogora urongererwo he kindu kiu gitarariho na kiria tungiuria ni ati thirikari capitation yo toguo arata kwa mauga ni agirire kurorwo wega muno especially shukuru iria cigukorwo ciroya pathway cia sports na arts na pathway no ya social sciences tondu STEM hanini shukuru nyingi ni ikoretwo igika koguo pathway cingi igire njeru ni igubatara lot of funding na no tuhoe thirikari nene irore area yo tutigukora tugikinya handu ringi aciari ni undu wa githomo kugia goro pathway eno enge ya arts na ke na mathomo maopti nginya kwira ciana cio aca thie mwena wa science ni kugiaga uguo no kiria tungiuria arutwo na principles leke ciana ciike kiria kothi iria mwana arenda onako kwina mahinya ma besha tondu tari ithuĩ tene ũngĩonirwo nja ũgĩthaka muciari ni akuhũraga tondu onaga mathako matingĩgũtwara kũndũ no thaa ici ũngĩrora industry iria tũrĩ ũhoro wa aini ũhoro wa andũ a gũtangatha ũhoro wa kĩrĩa nĩ karia imwe cirahota gũteithia ciana citũ na nĩ karia irarĩha wega koguo ndukambe kurora muno uhoro wa besha onako ni njui no hakiri uritu no njurie aciari wirutire utue mwana waku kiria agirire gukorwo na ngigeka kiria arenda thutha mutheri ni ukona maciaro macio na no auga uhoro wigie iharo na maundu mangi matiganite ni moritu mariku ringi mangikora mathukuru maraya ciana ici cirathie either guthakira either gwika drama maundu macio mothe na mo thirikari itemirio na muno makirio na thirikari cia county cibatie guteithia nginya tondu o thirikari budget yayo thirikari nene na nini ithue haria tunyitaga itemi muno ni basari ciana iria iraremererwo kuriha bithi ni tuhota kumanyita na tukamateithia tariu Nyandarua mwaka ucio urathirire ni turaheanire milioni 120 na ni tui tiga riu thaa ici hena gacira keho tondu thirikari nene ndirenda tuheanage basari no kwagia na njira ithue ni tukuhota gusupport ciana na basari wakeri twina technical schools na nicio twitaga vocational training centers mwana uria angiona ni arenda gwika maundu practical kiria ingiuria ni gwaikarwo thi ona thirikari nene tari ithue twina vocational training centers no tuhote kunyitanira na thirikari nene kuria gutari equipment na shukuru iria ikuhiriirie ciana icio no itwaragwo vocational cigeka technical courses tondu already we have the equipment na ni ithomo tukoretwo tukirutana koguo no marore uria kungigia collaboration ya national na county gap in ya especially technical courses
na turathi turona mwaka uyu ngi niguo magakorwo riu makiingira wega thiini wa grade ya 10 thutha wa mweri uyu mihango eno yothe ya kwiyandikithia gukorwo ya kinyanira poto kuratuika kwina kundu nginya irahangi ndikwe ni maundu ma network na ki muciari mweri uyu wothe toneta mweri mugima afatie gukorwo akimenya atia aingira thiini wa poto iria ikuria nakuo gutari kundu mangihota guthie kana ku access thimu smartphone na maundu maria mangi. No njuge ni challenge nini na nene tondu kundu kuingi tha ici gutire kundu internet itakinyite no kuria matari smartphone ngwiciria cukuru ciothe ni ire computer tondu ona party nene ya CBC ka CBE ni cukuru ikorwo na computers kwoguo kiria tungiuga onako mwana tonginya ihuririe muci tungiuria ciana na aciari na cukuru mareke ciana cigoka kuihuriria kothi icio cukuru na kuri na andu marauga matari marete oneto igwire nginya eroreri makiaria kuria county-ini ya Kiambu kuri na andu marauga ati ithuĩ tutire twetikira gukinyukia ikinya ria gucenjia kuma mfumo wa hau kabere wa githomo nginyagia guka thiini wa mfumo mweru wa githomo muciari riu ne afatia menye o niguo kuri na niguo guguikara muciari agicenjia te meciria ma tondu aingi bado mari kuria thutha nie kiria njugaga na niguo gwikikaga maita maingi no nginya twitikire gucenjia na tondu mahinda maria turi riu ni macenjetie na tutingi tura turoraga na thutha riria andu aria angi marathi na mbere kwoguo already CBC ho na ni gukorwo kuo na nio turi kwoguo wita muciari no ukorwo ukihitiria mwana waku muno gukorwo urarora na thutha itikira ni haha turi turore na mbere uria tukukinyukia tuge turore tugwika atia niguo system ino yagirire gwikira mundu no twambe twitikire nio twinayo na ciana citu nio iguthoma kwoguo ithuĩ turore hena mathina maya na maria tungihota gwika atia tweherie mathina maya kwoguo aciari no ndimuthaithe ni undu wa ciana cianyu reke twitikire haha niho turi turore uria tungikinyukia mbere ana tuge CBE kana CBC ne kana kanini ne hingo karakura kuringana ringi na projection kana hihi mwiciririe wa andu mwana uyu afatie kuheo kahinda kaigana nigetha tuge riu ne anyita raini uria ndagethia gekomboka riu ikinya hari iguru kiria ngiuga curriculum ino njeru ti njuru tondu wa mbere aimu yayo ni kurera mwana holistic holistic ndio na gikuyu tumitaga mundu ina ihe urahuthira tugeta iheo kana kuhuthira iheo na ni arahota kumenya maundu maingi matiganite na curriculum ni njega hihi implementation kindu giothe gikiambia ona riria system iyo irathira itagwo 844 yambagia no kwari mathina no riria andu metikirire ni uturarora ri mathina macio mamba guthira na nuthu tondu andu riu manyitanaga kurora naku na njira imwe kwoguo kiria ingiuga CBC ni njega tondu wa mbere ni irarehe specialization wa keri mwana agatuika holistic agakura oi maundu maingi na afocusite kuri arenda kwoguo no turie aciari ona kwina maurito maria marikuo na arutani turore riu uria tungihota kuhurana na maurito maya manyihe Kellen kuma kuria kaunti ya Machakos aroria kiuria akauga kuria gethi aroria kiuria kigemaine na mwana hihi kana we no udecide mwana no ufatie kwamba guthikiririo ngitha ici ni mwana kana ni muciari na kuratu ikona ya maracagura ni anini muno nginya meciria-ini mao kiria ingiuga mwana na muciari ni akoragwo mwana wake wega na mwarimu ni uyo tindaga na mwana uyu
Kwoguo gwakinya gucagura reke tukorwo na andu aya atatu hamwe, mwana, muciari na mwarimu. To twatiga mwarimu na niwe utindaga na mwana uyu, niwe ona wonete uria mwana uyu arakura, ni tugukorwo tutigiire muciari murigo munene, na muciari rimwe aroraga ni kothi iriku irariha ndagitari ni omena mbia, kwoguo ni ingienda mwana wakwa ona no age gwiciria uhoro wa mwana uyu kiria ahitukaga wega. Kwoguo no njuge muno tukorwo na andu aya atatu makicokanirira hamwe makahota kugaidi mwana wega, tondu onake mwana ni oikirie endete no gukorwo no age umenyi ucio wa kurora kuraihu. Hai, thegio na muriru wa Inooro TV no tugugithie na mbere na ndereti itu thiini wa tabarira ya uge waku muthenya wa umuthi, na ni ngatho ni undu wa we uratwandikira haria hothe urerorera. Ndona andu no marathie na mbere makinyitaga raini na magithomaga, koguo reke tuthie na mbere na kwaraniria. Tukwamba guikiria tugucoka mwena uria ungi wa Gathoni. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra. It's boosted by caffeine for fast relief of strong pain, like headache, toothache, and muscle pain. And I am finally released from pain and ready to be there for those who need me. Try Panadol Extra for fast and effective relief from strong pain. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Niwe haririe gucenjia miturire na guthaitira ugima wa mwire wa muingi. Ukathika Institute of Business Studies utuike njorua ya thieta na kothi ya perioperative theatre technology, utongorio thunduri-ini wa urigitani na kothi cia health records, IT, no menyereri wa rwaru wina health service support. Tangikira maundu ma hi na hi wina umenyo wa orthopedic trauma medicine, no cenjie miturire na community health and social work community development. Wiyandikithie o riu. Tibbs College, the highway to future success. Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. We mwene kiganda kana muigithia na ni uretha mugunda wi handu hega ungiambiriria kana wandandure biashara yaku uka Murang'a County kuria twina mieke iri urabatara biashara-ini yaku. Kwina migunda ungiigithia na iganda, raw materials ta avocado, maembe, iria na aruti a wira mena umenyo. Tariki 13 na tariki 14 mweri wa gatandatu ndukanatire kigomano-ini kia wigithia kiria gigatabanirio mukawa-ini wa Thika Greens Resort Murang'a. Ni ugukoshemania na anyiti itemi ruhonge-ini rwa wigithia na oho thome megie wigithia. Ni undu horo makiria share website ya www.muranga.go.ke. Thirikari ya kaunti ya Murang'a igitongorio ni Governor Ndagitari Irungu Kang'ata. Unlocking Murang'a as an industrial hub. Communicable disease ni goko murimu ni ugwatanagio. Na murimu uri ngi ugwatanagio tondu ringi urauma nyamu-ini ugoka kuri ithue.
no rĩu ndĩrenda ũmenye ũndũ ũmwe ndirĩ anupama waku niĩ no njĩke kĩũndũ wage gwĩtĩkia we rĩu kũgeria kũimprove breed-rĩ nĩ gacaũ karĩa waherwo mbegũ-rĩ ũkageria gũkarera onokorwo nĩ hathia rĩngĩ hagakĩritũha mũno tondũ kũrera gacaũ kau kaigane ũgakame nĩ wĩra. tugakwamukira o ringi mitambo-ini mwiroreri urathie na mbere na kwirorera tabarira ya uge waku umuthi tukirikira maundu-ini megie githomo na tugithie na mbere na ndereti itu nyambiririe nawe mwarimu Muciri. Angikorwo hari na undu macukuru matuire makayaga uhoro waguo ni guciarithirio kwa mbeca iria matumagirwo ni thirikari cia mahuthiro ma cukuru. Tatutaririe kwa ihinda riri mbica ĩyo ĩhana atĩa na arutani makiria arutani anene maratwarithia na mbere atĩa macukuru na thĩna ũcio? Nĩ wega nyambe njuge toria muthuri ũyũ yugire atĩ gĩthomo kĩa bũrĩ kĩaretirwo nĩ Kĩbakĩ na bingo ya Kĩbakĩ mbeca nĩ ciakinyaga na ciana ciothe igithoma. In fact bingo nĩ tuonire ciana nyingĩ mũno cingira mathukuru ona iria ciarĩ iregete kuthoma nĩ ciacokire cukuru tondũ nĩ ciamenyire gĩthomo nĩ kĩa bũrĩ na gĩgĩtwarithio wega mũno nginya 2008 tuki-introduce mbere kĩarĩ free primary gĩgĩũka free day school education na gĩkĩrathi na mbere wega mũno from the year 2008 up to 2015 thereabout. No rĩu kuma bingo ĩyo mbeca itiũkaga. In fact capitation yagĩrĩrwo kũretwo first term 50% na magĩaga less than 25%. The second term magĩrĩrwo kũgĩa 30%. Rĩmwe na itiũkaga. In fact thĩna ũrĩa tũna mũnene mũno thĩinĩ wa sector ya gĩthomo nĩ kũgeneralize maũndũ kana kũreta maũndũ me ngurubu-inĩ. Mwana akoretwo abeagwo mbeca mwana ũmwe. No obingo ciothe wigua CS wa gĩthomo akiuga na arabeana mbia ugaga in bulk akuga nĩ tũrabeana 20 billion tugeciria nĩ mbeca nyingĩ mũno irabeanwo but that is null and void. Gũtikĩndũ makoragwo magĩka. Agĩrĩirwo gũtwĩra atĩrĩrĩ ndina arutwo mega na thukuru kana thukuru cia Kenya na o mwana ndamũrĩbĩra mbeca cigana ũna nĩguo na mũciari amenya atĩrĩrĩ mwana wakwa nabewa 10,000 abewa 5,000 no rĩu mabeanaga in bulk koguo ndũgĩbotania kwa account mbeca icu kana nĩ ikinyagĩra arutwo mothe kana itimakinyagĩra. Ũndũ ũrĩa ũngĩ NEMIS tondũ nĩo basis iria itumaga matume mbeca itũraga icenjetie. Budget ya betũkagua in June ciana ikaripoti January thukuru koguo population ya ciana no definitely nĩ yacenjia. Koguo the same capitation ni ikabewa ciana nyingi gukira iria ingĩ ko ciana nacio itabetũkaga NEMIS nĩ ũndũ wa mathĩna ma birth certificate na maraugire nĩ marabanga gũcenjia ũngĩ ũretwo KEMIS atĩ ũgerie gũkorwo ũgĩthinga marima macio marĩ mũtambo-inĩ wa NEMIS. Kandi kitheke tondu gutithitathekagwa kangwire tuna thina muno na thirikari no ikuturi tondu gutikindu kina thina ni implementation ni ina thina nduituika indo ciothe ni gucenjua twambiririe NHIF icenjue yukesha tucenjie NEMIS ngaga KEMIS anga tucenjie nuramenya nyamu ino CBC ni racenjirwe karetwa C karathengwe karekirwa E na marabuthirio over 20 billion to do that gucenjio kanyamu kau katutige kuga ko nondu na thina ati ni tugucenjie no ingi ni deliberate ni kaundu yani ni kaundu ka mundu ethondekere ati maundu ani tukumathoga tariu gacenjie system cia computer ina maundu ara ma kuna record iria ciari past ugacirumirira atia guti NEMIS itina thina woni wakwa no andu marethera maundu ma gwika keep busy ati moneke kundu kureka na guti undu reka atia NEMIS ni thina mbere ogwe bana ciana ciothe ni ndiromithia ciana ndathikira thinyo na ciana ciakwa ni 41 ka thirikari iruga ni 31 niki na ni ndia kirathi kiu aikoro school population ni tu ni ciana 800 ka uratuma ciana mbeca cia ciana 500 niki
aya 300 ni ndui kiu ni kindu tutangikaja tutangiaririria ni ta kuga ndina ciara 10 unjirage nari ona ciara 3 riu numbers do not lie. No maraugaga ati kuri arutani mongongagirira namba ya arutwo haria mutambo-ini nigetha makorwo magitumirwo mbeca nyingaingi na ati macio ni mamwe ma maundu maria marenda kurunga guti kindu ta kiu na guti undu tondu wa riri ciana ciothe ikoragwo na aciari na ciana ciothe ni ciuikene by their registration birth na ni tu taru akorwo nyumba 10 andu ni mamenyaga nyumba 10 ni mamenyanaga na nyumba 10 ungirigwa tene kumenya ciana ira ithukuru na uminister wa kithomo aiguru nduramenya kumenya ciana ira ithukuru ndugitumage agoka cukuru agoka gutara ciana icu ukamenya nicio iku tondu gutikindu takuga ati akira ni mongagirira hatia na matirongerera irathi tondu taru kanjira ndina irathi 5 njoge ngwire ndina ciana 800 ithomagira irathi ici 5 ni tuonete nyamu yo ngienda guku kundu ndite kugweta ni kumongerere ni kira nya thukuru ugakorwa kuna thukuru ebe kwa competition no itiku anywhere it is nowhere koguo truth kana uboro uria uamani ati guti kindu kina thina na nemis ni kurira andu marenda kurira responsibility macoke migirira na mangi murigo and teachers kana principals makoretwo na mathina mingi muno gwatuikire ciana itikane ngatwe na itingatagwo kindu kiria kina thina muno riu ni certificate ya form 4 KCSE merirwe mutikari bebisi na ube ciana certificate riu all the areas cia VCs ino akaungania koguo uria kureka ni atirire kuna mbarera ruithua mwarimu na muciari ni thirikari na thirikari yagirirwe kuga atirire akwa ni aremwa ni kuribira mathomo muciari ni nyitie mukanda kana nyitie njoero aribe bisi tondu ribo tukinyite ni mbaranderi na thukuru irarani na mathire ciana ni ciaremirwe ni gwika uria ciagirirwo gwika cukuru ni ta kuthaka ni ciana ciathire uria muthuri akugite ni kuthi gutwarwa kundu cigikarage tu tondu gwakorwo ciana itina indo iria ndaka cia laboratory na cia maundu na mange ireka atia thukuru koguo ciana no kuthengua misi katwathengire ciana misi tugitwara muci cukuru thina uria munene muno tunau ni capitation na kwaga kubewa deliberately kwaga kuriba mbeca cia cukuru ni mbetukie ni mbunge na ni mbetukie ni budget no ikaga gutumwa deliberately igacoka ikandivatwa imwe ikathi kuria kwa Njogo House atene cia sport na activities witikinyagira cukuru koguo cukuru ni rastrago by the way ona ngirothia standard cia games na events ciothe ni ciathire ndi muno tondu andu matikoragwo na kabesa cia kuruta wira ucio ungirora ringi indo maundu ta mamirire cukuru tondu turothagio kuthi cukuru no ku maundu mangi matethagia mwana kuthoma taru aikorwo mwana ndari ari wega na kuthoma na ngithoma wega riu tondu wa competition yo ni ma compromise pure on the quality of the meals that ciana iriaga cukuru koguo ciana urathi kuthomithia ciana ina ngaragu aciari ngumoria akorwo no metikire matikaru ithwe na arutani akorwo ni mwe responsibility muge riu ni tugo subsidize mbeca iria na tondu ni itiukaga na ngo challenge CS ndimwire next time agatwira mbeca ni ciabeanwa atwire abeana mbeca cia ciana cigana na o mwana abewa mbeca cigana nigu mwitikie mbeca itiukaga cukuru ni thengio tareke tuigwe kuma kuri murugamiriri wa aciari bwana Maina ona ni tukoretwo tukigua aciari magiteta makiuga kuri na mbeca irahana githomo gikerwo gitire marihi no kuri na mbeca nyingi muno cihithanitio gakora muciari mbeca iria riha no ta bithi o ria ngigitio bithi hindi iria mbeca ciaciarithirio gukinya macukuru-ini murigo ucio waikirio muciari arahota kukua na njira hanate na ni mwatoguo bwana muciri arauga kuri na mbara iraruithio gatagati ka aciari na arutani ati bara ni murigo uraigirirwo muciari na nyanji hau tondu riria igua ati mbeca ni ciatigwo Njogo ta 5,000 kana 7,000 nake mwarimu munene etagia muciari 5,000 ageta kamucemanio ka irathi akauga ndukuga na kamucemanio ka kirathi stream A B C
arimu makerwa ati inyue aciari tone tiga gwita ijie mageta aciari acio kamera ni mukwenda ciana cianyu ni mukwenda tinirio mugate tare kumakia muciari riu nona riu muciari erokana na yakwenda mwana tinirio mugate akiuga acha tutikwenda niga ndagagitinirio ri rutai 5,000 nona aciari ni gutweka hypnotized ti kana meciria ma guthakwo namo ni mwarimu na thirikari riu mwarimu ri wereka uguo nigetha we agie na gacira ga kuhe ciana irio nona mwarimu niwe uri ciari makuona mwarimu tari thu yao tondu thirikari ni yatinia mbeca na ithiro ni ciana ni citu twakirwo mwana gutirio mugate ri twakiruta 5,000 no tiko ona ko thiu ko ba mshwari wa ko ba ciari ri ngogora aria ciari mahingeirwo mari CRB nundu wa ciana magetio mbeca cukuru makauda mucenda kuigua na riu mwacokera ko guo mwana muciana caigato cukuru ri haria gate ine ri niho irerwo ukenaga slip ga pesa kulipa mtaani atene wari hangiri cigana 5 cia irio na rimu ri makorwo mari sabato makaga na kauge takaria one nyamu ya theo kiena ko mugunda wa Edeni riu kera muciari riu ati weritwo mwiro thikari mutikari he mbeca ici githii na mwana mucie kinya tukira twakiona mbeca riu muciari agatweka riu ari handu haihana uguo koguo raingera kuona atiriri Njogoo na muthuru ne uga PS bitok au atore atiriri weri mbeca cia ciarire irathie ko na munene wa buri uga mbeca cia buru cia irathie ko aikore mona mbeca cia kugura nduthi cia krea cia kuhe andu cia ndi ma citate ate cia empowerment ri kana cia kuongera andu hinya wa gukuruta wira gwikira andu ate bottom down ri riu oro ucio ri ni muhoro muritu tondu muciari no aracoka agekirwo bottom down iyo agekirwo thi agakaragerio ndoro-ini ye ni bottom down ni ta kurageria mundu ndoro-ini nigetha muciari one thina ciana handu hakuyo modeling ri igathie gucaria ndoro ruwi na ciana nyingi ikuite igicaria ndoro ruwi nigetha ithondeke modeling iyo niyo CBC arutwo na mahuthire kiria mangiona icirigirire-ini cia kuria marathomera mone kiria mahuthire kiria mangiona ithu tugure helicopter to turi ateti na tuikorwo twi ngari iguru tukiuga ati ni Kenya ni gukutie na kindu ni ura turauga ati tutikwenda ithu githomo gitwike nikio megiririo githomo gitigatuo maigoya tondu githomo gatuo maigoya ri nitakuonania tukage na atongoria mahana maigoya mahinda macio mathutha-ini mwana witu ni aheo gitio kake kimwagiriire mwana witu ni athomithio ura ithu tuthomithirio githomo wako ni kurariho ciringi 2 na thikari tie gucaria mbeca kana kuhoya mbeca thiini wa thirikari ciana kuu thi ikiuga githomo giatu ni giatu githomo tigiatu na kwa thungu ni maigua gikuyu githomo tigiatu githomo ni kuriha muciari arihaga na akariha kanoga muno makiria noguo mwarimu arauga ni ati na ntwakenio ni kiama gia kupeto ni kiraugire wega muno kirameira riu tara kugire mbeca cia kigeranio murango wa thutha tuju mbeca cia kigeranio na mbeca cia kigeranio njugire hau ati ni ciatigirirwo ta wicire budget irugirirwo ciringi na no nyende gucoka ciringi bilioni 11 ri ni kokanya mukaria kanini muno ungiona urugirire 11 billion ni kadot na hii PS tona yake ona ndwakano makimucokeria atwire kana omission kana ya muthemba ucio ri iri onekana kundu kwikana no Kenya na ngwiciria kuu ni guthaka na ciana citu na kuu ni gutuonia tata aciari mateciragia na aciari muciari ucio ni muhinyiririe muciari ucio aratinio VAT kinya akagura tishu ya mwana ucio akagura tishu ya mwana agatinio VAT akagura gacibe ya mwana agatinio VAT agacoka akarihio mbeca cia guthie cia kiria magacoka makagiria ona mbeca iheanagwo kwa magavana igatuka iti kuheanwo hindi ingi riu urakira kera kwera muciari ata ukagiria ici ni mbeca iria kwa county na ndona ikiheanwo ni heanagwo na ni hindi ngidaugire ati it's not the best way tondu kwa mbeca ni mara kuheana mbeca urakamba gucihe gavana niki uramba gucihe kanju niki kauta ngamba kuheana ile Njogoo uge ati githomo ni kiavuri it is simpler uge he maina waga ithuru ri ari standard 8 na rirehaga mbeca ona ki Njogoo wega tuma mbeca cukuru ici ni riu vote head cigakirwo ino ni vote head ya tuition na cukuru ciothe ri citagia aciari maratathi ma kwandikira na mwarimu ni metagwo ate maratathi rim riu mathiete from one rim kuri cukuru ete rim 3 even tuition muciari aigirwo burden kinya tuition and Njogoo is aware and shame on Njogoo ni ramenya atiriri kwina mbeca ciretio aciari maetio rimona ciana ikigura rimu riu aciari mathiete kinya magacaria maka device
methodology kana njira ĩngĩ magathondeka tũcĩra tũrĩa mangĩhota gwĩtira tu matarakĩrwo na maciari tũkĩmenyaga tũkauga tutikũrĩha icio na ithuĩ akorwo nĩcio nĩ cia kũrĩhwo rĩngĩ tutikũrĩha mbeca icio no ningĩ finally ũkona wacoka na mwana mũciĩ rĩkĩ ũgacoka ũkarĩha ũrĩa we tondũ nĩ tũkwenda mwana akĩgĩe na value na nĩ tũkwenda ithuĩ tondũ nĩ ithuĩ aigĩrĩri kana investor nĩ tũigagĩrĩra mwana cukuru nĩgetha mwana ũcio akoima mũthuri wa gĩtĩo kana mũtumia wa gĩtĩo rĩ twakĩona tũkũgĩa na thogora ũcio wa kũrora mwana ũcio arerwo tondũ mwana mũciĩ ndateagwo rĩu na warimũ mamenya mwana mũciĩ ndateagwo rĩ hau nĩho nao mokaga mwana mũciĩ ndagĩgĩte mwana rĩu tũgakĩrĩhio mũciari agakĩnoga tũgakorwo tũnogire mũno makĩria ũrĩa ingiuga nĩ aciari matikũgera mũrigo tondũ tũthiĩte gathoni-inĩ atĩ tũthiĩte gũtwarwo handũ irima iriku mũno rĩrĩa mũciari acaragia cukuru tondũ nĩguo marenda gwĩka ĩno ndĩrenda gwĩtwo CBE gũtirĩ ũndũ ĩrauga gũtirĩ na ũndũ mũnene ĩronia mũciari tondũ kũronania atĩrĩrĩ tukwambia ucio ciana ithiĩ national school na tugite gutigakorwo national school CBE endaga gutigakorwo national school riu marenda gucokio haria twarĩ that's a reverse retrogressive ni gucokia mwana gucoka na thutha twathima toria riu mathiaga ikinya rimwe mbere riu ni thikari hana mũrĩu ikinya rimwe mbere makinya merĩ thu riu ri tugakirigwo andũ maragwo tigakiaria ri tugukea kwaria tucoke twike atia riu kwina thina munene muno makĩtwo mwana ciari andũ agathura cukuru na kita megache twaigua tuna thina tondũ mũciari agatura ningi agiĩkaga ciari cukuru iria tondũ nĩ ũkuona cukuru cikĩga na maigĩrĩra cukuru igai twina sports twina art and craft twina polytech twina STEM na nĩ maheni nĩguo akorwo kuhana ũguo na mwarimũ nĩ agũsubstitute hau tondũ nĩ ndikwenda kũingĩra no ngakorwo kuo nĩ ngerorera nĩ ngwenda Jesũ ndakwacokete ngerorera ũguo ciana igĩthura cukuru tondũ ũgona ciana iria cia itonga nĩcio igathiĩ alliance ũguo nĩguo marenda na ũguo nĩ gũtũracika megaca gĩkarega na tũkarega biũ tondũ warĩrĩ gathonire kĩndĩki hau tondũ agĩkorwo mwana agacoka athiĩ cukuru nĩ ũndũ wa ũrĩa ekĩte rĩ ti tondu wori arenda ri nona riu hau ni ugacoka riu hare thina muciari acoke guthii gucaria cukuru ugathii mwana ngathii gukora ino ndina na pathway icio nona yo ndina pathway ici ni ma divine ona ari matakwi pathway ni riku menayo ona dai ciari matiwe na mwarimu aria anakuga matiwe ni pathway riku menayo ona ciana itarikirio poto cio rego ona gutire kindu takiwa na igororete ngiuka guti mundu ramenya niki agathii na mwana agathii cukuru uriku na mwana nake ndaramenya kuria agathii tondu kwina kihingicano gitahana na kwina githagathago thiini wa githomo ko no tuge education is in shambles kwina githagathago thiini wa githomo koguo ni tuge thirikari negerie muno makiria itweherie githagathago giki na kurekwo uguo CBC yaugite ri mwana akone ecaririe cukuru ire arathie na cukuru arathie ikorwo ina ya mathabu ina maundu ma mathabu na matie kurigiria mwana gikire atangihota tondu uguo ni gutucokia okore toimite thengi muno bwana Maina na ngatho mwiroreri ni undu wa guthie na mbere na kunyitanira na ithuĩ kwa hinda rĩrĩ reke tuthie mukirori ungi wa studio tunyitanire na Gĩchuma gathoni mwena ũcio ũngĩ wa studio mũciari oro ũndũ ũmwe na mwarimũ no akĩiguĩra mũirũ ũhoro wĩgiĩ kũrĩ na marũrũ nginya gũkũ studio Mege Maina atĩ tũthiĩte njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ we kũringana na mĩario ĩyo waigua nĩ challenge ĩrĩkũ ĩrĩa nĩ nene mũno kwandagĩkĩana na gũkinyanĩria gĩthomo gĩkĩ challenge ĩrĩa ĩho thaa ici no tuge selection tũtiũĩ igwikwo na criteria ĩrĩkũ ciana nĩ ikũihũria na nĩ mekũgaidwo nĩ arimũ no ũngĩrora cukuru iria irarutirwo cia pathway cukuru nĩ igaĩtwo na ikaheo pathway no kĩrĩa tũtaramenya nĩ atĩ arutwo mekũrorwo atĩ ũyũ ekwagĩrĩra gũthiĩ cukuru ĩno no ũyũ ekwagĩrĩra gũthiĩ cukuru ĩno tutiũĩ nĩ formula ĩrĩkũ ĩkũhũthĩrwo to tene nĩ tũramenyaga mwana araroragwo arathiaga cukuru kũringana na ũgĩ wake koguo nĩ kũrarĩ nationals county ũguo koguo thaa ici gũtirĩ kũradifainwo wega mwana arĩtwaragwo cukuru kũringana na qualification irĩkũ kana pathway ciana ciothe igatwarwo cukuru ĩno ũguo thaa ici gũtirĩ kũragĩa na ũtheri na nĩ tũrahoya kũgĩe na ũtheri nĩguo na ciana ikĩgaidwo gũcagũra cukuru cikahota kũmenya wega ũrĩa mũndũ egũcagũra
na ongirora ona ndagika ĩno kũratuĩka atĩ kũrarĩ na mũhuhu wa gũtirĩ na mbeca cia igeranio nĩgetha kũnina gĩthomo gĩkĩ kĩrarĩ ho ngwĩciria nĩ kuma form 2 na form 3 na arĩa me form 4 ngwĩciria no marĩikarĩra kĩgeranio ũhoro ũyũ wĩgiĩ igeranio na atĩ mwana rĩu ndarĩkaga kĩgeranio arĩthiaga ahĩtũkĩte ongererwo kuongererwo aciari matirĩ marataũkwo wega hau. Kĩrĩa kĩreka nĩ atĩ igeranio nĩ gũthira thithirĩte tondũ ĩrĩkoragwo continuous assessment atĩ o ũrĩa mwana arathoma nĩ aramenyeka ũrĩa areka koguo gũtirĩkoragwo na kĩgeranio ta tene kĩa mũthia ũrĩa twaugaga atĩ nĩ egwĩka KCSE kana nĩ egwĩka kĩrĩa KCPE koguo haigerio nĩ gũthira irathira na tutiwe ni standard ĩrĩkũ ĩkũhũthĩrwo gũkĩmĩca ciana tondũ rĩu hau hena handũ na ciana iciĩkĩraga kĩo nĩ ũndũ wa gũcindana na ona maica-inĩ maitũ o hĩndĩ yothe mũndũ akoragwo ihenya-inĩ ũgĩcindana na nĩguo kahota gũtuĩka mũndũ mwega makĩria koguo hau haigerio tũtirĩ tũrataũkĩrwo wega na nĩ hegũbatara hagĩe na tũrauga nĩ tũrenda kuona mũndũ wĩna talent rĩ tũkahota atĩa kũmenya ũyũ no atuĩke ndagĩtarĩ ũyũ no atuĩke engineer ako hatirĩ standard measure ya andũ aya. Ningĩ ona ndĩrona kaũndũ kangĩ ndiũĩ ka we nĩ ũrona ndeto ĩyo ĩhana ũguo atĩ rĩrĩa ciana ciaga gũkorwo cigĩcindana tutigũgĩthiĩ na mbere na kũmaripia kĩrĩa ingiuga nĩ hegũbatara hagĩe kĩgeranio tondũ kũngĩikara ũguo kũrĩ tũtirĩhotaga gũtaũkĩrwo wega ciana iria ona cioya pathway rĩ nĩ harĩ kinyaga handũ tũkenda kũmenya nĩ cukuru ĩrĩkũ ĩreka wega koguo hau hatirĩ haramenya nĩ harabatara measure of standard to rĩu gwagĩtuĩka cukuru ciothe nĩ STEM rĩ koguo gũtirĩ cukuru mwana atangĩtwarwo kana nĩ day kana nĩ boarding koguo ũhoro wa cukuru ici tuga Alliance na National nĩ gũthira ũrathira koguo gũtigũkorwo na cukuru atĩ njega kũrĩ ĩrĩa ĩngĩ cigũkorwo ciganaine na rĩu hau no harĩ wĩra ũrabatara kũrutarutwo. Namba ya arutani Bwana Mũirũ ũngĩrora wega thirikari nĩ ĩrĩga kuga nĩ kwandĩka arutani na nĩ gũthiĩ na mbere na kũ-promote arĩa makĩrĩ thĩinĩ wa mathukuru nĩ ũrona ta tũgũkorwo na arutani a kũigana tũngĩgakinya 2026? Arutani no njuge nĩ challenge nene thaa ici na nĩ budget nĩyo ĩdifainaga ũrĩa gũgũikara ũngĩona budget ya gĩthomo nĩ kũnyihera nyihari arutani no makĩingĩhe koguo reke tuone akorwo thirikari nĩ njũĩ nĩ committed gũkĩandĩka arutwo reke ona budget ĩrĩa ĩrathondekwo ĩka-reflect ũhoro wa kũhaya arutani na ũngĩrora thĩinĩ nginya wa mathukuru matiganĩte nginya kũrĩa icagi-inĩ ma-headmasters rĩo makoretwo magĩtigĩrwo mũrigo wa gũkorwo akĩandĩka arutani ona makĩria thaa ici nĩ njũĩ kwĩna thukuru nyingĩ ciĩna irathi ici nĩ ũndũ wa grade ĩno kana gũcenjia 2026 no ũrakora kũndũ kũingĩ principal nĩwe eyongereire mathire ona amwe marauga no maremwo gũtwarithia na mbere thukuru. Nĩma tondũ bandeni ĩrĩa ĩna atongoria cukuru nĩ nene tondũ ũngĩgĩkorwo we nĩwe headmaster ũcoke wone subject ina ndĩrĩ na mwarimũ nĩ wĩtĩtie na ũgagĩtia ũrĩa gwĩtagio through TSC nona rĩu mwarimũ moyaga arimũ a bodi na mũrigo ũcio no nginya naguo ũkinyere aciari koguo thaa ici nĩ ihinda iritũ especially harĩ atongoria cukuru na tũkũhopu thirikari nĩ kũroria budget nene mwena wa gĩthomo tondũ gĩthomo nĩkĩo gĩkũragia bũrũri na nĩkĩo kĩrehaga maũndũ maya mangĩ koguo no tũrie
mwena wa budget na mwena wa arimu kurorwo na kugie na focus nene. Ona aria mekuo ndigwiciria ni othe mabundithitio uhoro wigie githomo giki ndonete kuria county-ini ya Kiambu ona arutani ona aingi matiramenya uhoro wigie portal no maundu uria megukorwo magikwo maramba kuheo githomo na ni murigo kuri principal kana headmaster. Thaici andu aria matureinitwo no principals kwoguo ni kurabatara na njira ya ihenya muno arimu maruto tondu arimu nio mekuteithia ciana ici gucagura pathways na principal no akorwo na mirigo minene tondu ni agikoragwo nginya ku manage cukuru na finances na maundu mangi maingi kwoguo ihenya riria tungienda ni ria kwamba gutrain arimu niguo nao mahote go support ciana no thaici principal ni tawe okuite murigo wothe na no tukihoe undu ucio wikwo hinahi. Haya ni kwanyu ndikiwe haria mugikinyetie ndeto eno na ndikiwe kana kuuma kiroko kia umuthi we ni weingirite thiini wa portal ria na nginyagia haha uria maundu magiikarite no nyende kuigua kuuma kuri mwiroreri umwe kana eri no mbere ndaya reke twambe tuikirie oro hanini thie na mbere na gutwandikira uririkane ni tabarira ya uge waku ndugathie kuraihu. Njitagwo Edward Tungo wa Mashanga witu ni guku gwetagwo Ngurui hakuhi na Rongai na Kiserian. Ndamenyire maridadi kuhitukira TV miaka ina mihituku kuiga mbeca na maridadi kundeithĩtie muno ni undu wa gukorwo kiria giothe igikorwo ngienda kiri thiini wa plan ciakwa ni kiagagirira ni undu one andu mehokeku. Mundu ngenda kuigithia na maridadi investment ingimutara agie na ihinda ria guthie graduates wabici ciao na ahote kumenyana nao na guikara nao toguo njikarite miaka iyo ina. Onawe no ukenerere wega wa kwinyitithania na Maridadi Investment Cooperative tucerere kana uhure thimu 0709 888 222. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama una kagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. This is the comfort of a mom's hug. Nahi ni Morphix Spans Comfort that feels just like a mom's hug. Babies play around and then, oops, Morphix ina absorb like whoop. Imagine, haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality. Gutwiro kwa Dedan Kimathi muthako wa Ngugi wa Thiong'o na Michere Mugo niuroka kuria Kenya National Theatre. Ugithakwo kuma tariki 19 nginya tariki 29 mweri wa gatandatu. Gura tigiti mucie wa View Tickets.
rwimbo ruru rwitagwo ihua remix na no rutuike rugambi thiini wa thimu yaku ikira star 811 star 404 ash na ndukariganirwo Inoro ni mucii wa aini othe. Non-communicable diseases ino ni kuga ino ni mirimu iria tagwatanagio na kugwatanio no mukorio muri arurira mumite ndemwe kana muri family imwe na mirimu ino niwe koragwo imeige hari urigitani-ini ungiingira umuthi uyu moshari ini hari andu 10 andu 7 makuaga ni undu wa kindu twitaga non-communicable diseases. Gatho mwiroreri ni undu wa guthie na mbere na guikara mitambo-ini ni twacokereria itena ria muthia ria tabarira ya ugi waku tukirongoreria maundu matiganite maria marahutia ruhonge rwa githomo na gukorwo tugietha kihonia kia mathina macio tukihuthira anyiti itemi matiganite aria mekinyitie guku thiini wa studio. Nyambiririe nawe bwana Muciri. Arutani ni makoretwo magitariria mabataro matiganite maria mangienda thirikari mahingirie na tariu maundu maya ma arutwo aria magathie grade 10 arutani marauga no ta murigo mongongererwo tondu kuri na maundu mangi maige matarari ho hau kabere. Kwa hinda riri ni maundu mariku mahiu muno marahutia murutani maria maratuma ari mugukinyaniria wira wake igana kwa igana? Ni wega Gathoni. Arutani ni makoretwo na mathina maingi muno na nukuona mwaka muthiru ni twagomete mweri wa kenda cukuru ikibingurwo na kiria kimwe giatumite tugome ni scheme ino ya health yetagwa Iron Minet. It has been a scam kana ni nyamu ikoretwo itakuruta wira na thina uria munene muno again ni capitation tondu twagirirwe kubewa 54 billion cia that cover no thirikari ibeanaga 20 na yabeana 20 billion itekinyaga ciothe ni thire tuthiaga thibitari ukerwa tutina mbeca tondu na ugakobwa mita ya 5 mita 3 mita 10 ria 11 no kurega iyo kuretwo undu munene muno wa thina munene muno ura affect arutani na tutana hau bwana Muciri uhoro ucio wigie marihi macio ma thibitari ma arutani kuri na undu mwendekithitie uria ungiteithiriria muhuthahuthirwo ni murigo? Ni twendekithitie na nitugite na kio ndakwira turenda 54 billion nicio njiganu cia gukava scheme yo ya arutani wega no nitworitie turutwe Minet tuthinya mwitagwa enhanced NHIF which is better than ni njega gukira yo yakiria Minet no kuna maundu mingi muno ma playaga under the table maundu atwa propose thirikari no ndo wa interest mao TSC no ndo wa interest ciao ikona ura muthuri ekugaga ikagucia kanyamu kariro na takoge kabuthu na health sector ni akoretwe ikibinyiriria arutani go kabinda kane kebo karaya ngugaga uboro wa Iron Minet thina munene muno ni deliberate kwaga kuriba mbeca kurega tondu ni betukagwa ni betukagwa ni budget ni kabetukagwa ni parliament no ikarega kuribwa undu ria ungi utubinyiririe pio ni arutani kwaga kubewa ikiro ire iguru riamo kana kupromotwa maretire nyamu itagwa CBG that career progressive and guidelines iyo ni te arutani uyo urona murutani arekala job group ni mu miaka 10 na kuna grade ta 10 koguo mwarimu niguo agatuika chief principal no akorirwe wa miaka 101 tondu riu no ugwikara every job group 10 years ni turuga mathengie nyamu kirianga kirimu ibau grade imwe ta C4 C5 yo ni depreciation tondu no ni the same job group ga split meter murutani uria wandikwo wira hindi okana uria ruto andikwo uria ethiaga C1
no riu wathiathia magasta o no menya urambata no gumbesa ikure bwa nyingi riu mendaga arutani mingi muno makorwo in the lower kanda kuria gutena mbeca wambata bata mukambirie gukanywa tariu andu maka aria mingi muno me C4 na C5 nimo matara promotwa undu uria ungi kuna thina wa allowances arutani no mwandu matabeagwa extra allowances tuthiaga cukuru thinacara kana rimwe mbere ya thinacara tondu ni tuthiaga gukiria nya ciana 4:35 na uturi twabewa allowance yo ya overtime tumaga thukuru gunya thaa 4 cio tuku twatiga ciana ciothe ni ciakoma tutibeagwa allowance yo na ni turuga thirikari ike wega ta wega itube allowance yo undu uria ungi ni risk allowance tanu maruga ni marakena muno ati guna stem na ndui no ku laboratory go dangers nyingi muno makemiko ritani magucagia makithondeka experiment isu ingi ninya ni mabeaga na ko mwarimu murata wakwa bira ni chemical isu na we are not covered ni turetie nya mwita kwa risk allowance for that na no turenda tubewe njute allowance ni nyandikitwo kuthomithia mwana koguria wandu class teacher wandu niki ni wira wakwa uria nyandikirwo ni kuthomithia koguo any other njute ndabewa jagirirwo kuribwa class teacher mundibe ndatuika ndo master mundibe ndatuika boarding mistress mundibe ndatuika mwalimu wa guidance and counseling tondu that is an extra duty you should pay us that extra duty undu uria ungi na ni tukuruira na niyo mbare ria ukorwa nene muno ni innovation of the pay slip tondu pay slip itu itemangitwo gutemangwa ona arutani matirona bata wa kuthi cukuru tondu gutikindu minukagia tondu kuna nyamwira minimum wagiriro gutikirwo no ngio ya roni wagiriro gutikirwo at least 2/3 of the besa irio thukumaga ukorwo nacio no riu iritwe cionde na gutikindu na kimo tunakio na introduction ya nyamu itena bata tariu turatinwa sha na tuna NHIF ni turatinwa NSSF ni turatinwa nyamu cia housing wasa housing president ni arugire muthenya wa mandaraka ati ni kureta amendment in the parliament ati tuboyaga roni tugaka tutirenda kubewa roni ni mbeca icu ni citu na ni cia gutinwa icoke ni kaba icoke kwa educational ni tucokerio icio pay slip ni mundu ne kuyakira nyomba yake ako mundu aciarirwo ni uria ungi ati we ni gukakagira ndo nyomba the other thing about that housing levy ni scam nene muno nituronire kuria Kisumu mundu mwakibeana kibeana eka ithano ati ciakwe thirikari mugunda wa mundu personal wa nyomba cia thirikari ndirenda kwira arutani nitukurega gutinwa mbeca icu na mugomo uria tugwita next ni wakuwa mbeca icu tigutinwa pay slip ni nondu nituronire ni scam irekwa guti undu ono mu thirikari ingituikera kanyomba migunda ni ya mundu ona niri na mugunda thirikari enda guka gwaka ni yuke twari na wenjakire tondu eventually yakora uraka mugunda gwakwa itaitu ni yau koguo it's a scam nene muno na mbeca ini kai turathakirwa tondu irarutwa mubukone witu na riu ni tuku defend kira gitu na tukwika ugurigari tuthii gotine tugenya mbeca icu itigo kurebwa na marega riu ni tukuthi street ine na tukuria nya aciari matu support tondu ona thituru aciari mandu na no turenda mucirire wogetiri hari ciugo ciaku cia muco kuri arutani uria ndingira arutani especially makirinyaga kuria nyumite na aria mathikagiriria ruthiomi ruru rwitu na aria mangitaurirwa all is not lost kana tutiri turarikia mbare ino no nene uria tugwika ni tunyitane thirikari gutibingu eri yabeana kindu bure for free ona mau kaciathire githaka ikirwa nigu tugie wiathi tutituragia wiathi uria wagirire ndingi mori aria tugwitana kana tukunyitana tunyitane tubana arutani tukimenyaga uthu witu ni imwe na niyo itagwa thirikari na twaga kumibura kana twaga kume vikwazo iguture tubinyiririe na tutingitikira utona gitu ria thomu in fact turesiriye ne tugucenjia tondu ni bingo tuna president ura muthomu muno na PhD na turesiriye ne gutu support kithomo no riu ndirona ni wararikia kithomo bandu ba akinyitirire otherwise arutani twinyitie na turwe kira gitu turathaithana ni right na iku katibane na citukuruira
na ngai yake mũrathime na mwĩke wega. Thank you muno. Bwana Maina, tugetiri hariu arutani nĩ ũrona ta mahetwo gĩtĩo kĩrĩa kĩmagĩrĩire kũringana na wĩra ũrĩa marutaga wa kũruta mũndũ harĩa thĩ nginya agatuĩka kĩrĩa arerirĩria. Ũgĩtũhe gacigo ciaku cia mũico. Na ngwĩciria mwarimũ nĩ aria kwenda gũcokera ũrĩa uga na ngwĩciria thirikari na thikĩrĩria tondũ nĩ thikagĩrĩria maũndũ marĩa mangĩ ndigwo nĩ kĩĩ gĩtũmaga gũthikĩrĩria maũndũ ma arimũ tondũ arimũ toguo mwarimũ auga nĩ aciari aitũ na rĩrĩa ndetwo secretary general wa kĩama gĩa aciari rĩ mwarimũ ũrĩa ũkoragwo secretary rĩ nĩ principal thĩinĩ wa cukuru ona nĩ mũciari wakwa na nĩ mwandĩki wakwa thĩinĩ wa kĩama gĩakwa thĩinĩ wa macukuru koguo nĩ tuge mwarimũ nĩ atuĩke nĩ aheo kĩndũ gĩa gũtũma akene nĩyo twĩtaga motivation na gĩkũyũ motivation nĩ thoma gĩkũyũ mũno motivation na gĩkũyũ mwarimũ rĩ nĩ ogerekererwo nĩ kuogekerera ngwĩciria motivation nĩ kuogekerera nĩ ogokererwo nginya kĩndũ gĩa kĩiyũre mbũĩ nĩgetha athomithie mwana na gĩkeno tondũ nĩnyonaga arimũ makĩrira mwarimũ wamũtigia na maithikiri ugacoka mũhĩtũka babara we wĩna ngari ĩrĩa ihingũkanaga na igũrũ ũguo ĩtagwo convertible nake mwarimũ ũrĩa arona maithikiri thirikari ndiũkaga nĩyonaga ũguo tondũ na minister acio magĩthomithio nĩ mwarimũ koguo no nyende ũguo mwarimũ auga gwĩkĩrwo mũkana mũno makĩria na ũrĩa ũngĩingĩra kuona atĩrĩrĩ thirikari ndĩkũrenga kĩama gĩa aciari magũrũ tondũ thirikari ĩkaga ũguo nĩ atua kĩama gĩa aciari kĩandĩkĩrwo na Basic Education Act gĩcigo kĩa 55 mweri wa kerĩ ĩgacoka ĩkaheo wĩra ũrĩa kĩrutaga thĩinĩ wa gĩcigo gĩa third schedule na thĩu ya heo thĩinĩ wa third schedule rĩ ĩgacoka thirikari rĩ ũguo raima na capitation rĩ ĩkaima kĩama gĩa aciari mbeca na ndio tũthiĩ tũgeke counseling mwarimũ na trauma tũkamwarĩrie tuthiĩ parade tukarie rĩu tukakĩrĩo kũrĩa thirikari atĩrĩrĩ bwana Bito kaĩ kĩama rĩ gĩtirĩ na mbia na kaĩ mũrenda nĩgetha tũtigakĩaragie nĩ hihi nĩgetha mũtikarĩrie mwarimũ tondũ mwarimũ nĩ mũciari koguo nĩyo njurie thirikari hau ĩke na iyo ithondeke yongerere kĩama gĩa aciari na kĩama gĩa aciari ciĩkĩrwo bengi-inĩ ya kĩama gĩa aciari nĩgetha aciari mathiĩ na mbere na gwĩka ciana counseling mathiĩ na mbere na gwĩka mwarimũ counseling mathiĩ na mbere na gwĩka aciari counseling tondũ icio nĩcio activities cia kĩama gitũ na thirikari nĩ ĩhũthagia na rĩu tũgacoka tũkona arimũ marĩ na mathĩna mwana ena mathĩna na ithuĩ no twende tũthomere maũndũ macio rĩ tũhote gũthondeka mwana ũyũ ndagatige kunyua ndawa cia kũrevia na rimũ marore mũno makĩria kũrĩa andũ arĩa marendia indo hakuhĩ na macukuru andũ arĩa ingĩ mendia hakuhĩ na andũ macukuru mekĩte maũndũ thigara igetwo maitwo mangĩ igetwo oris igetwo oris na nĩ bangi no nĩ nagathigara karaihu na ĩngĩ igetwo ngadiu nĩ ndũ ihana karamu gaka rĩu mwari igekĩrwo haha igatuĩka nĩ karamu igetwo viper ngadiu kana nĩ viper kana nĩ wiper rĩu nyamũ yo rĩ wakĩona mwana arĩ kĩrathi rĩ arĩ na kanyamũ karamu areka ũguo aroria mwarimu nĩ gani no rĩu mwarimu ndaramenya koguo nĩ ngwenda nakuo andũ aitũ magĩe na ũigĩrĩrĩki na we ũthũkage ciana ciene ũmenye na we mũciari ona wamenya wakanya kana kene ona gaku ndo gagekata nĩ tũgirĩrĩrie tweherie waganu wothe thĩinĩ wa macukuru maitũ mũciari akorwo na ũigĩrĩrĩki no nyende gathoni ũhe ndagĩka ĩmwe tu nuthu ndagĩka twina macakaya makairĩtu karakuire ũguo abrupt getagwo Nancy wa Njikũ nĩ ka my cousin wa Thĩga na gathikũ kũra Cinga rũciũ ndĩmahe ndũmĩrĩri ya macakaya na njuge twana twatigwo rĩ andũ a wendi mwega rĩ makĩrore ũhoro ũcio na hena mũciari ũngĩ nake hena pastor ũngĩ nake atigwo nĩ mũthuri wake na mathikũ makoka ngema rũciũ ndĩmere momĩrĩrio andũ arĩa angĩthonithio bũrũri witũ tondũ kwĩna thĩna mũingĩ mũno gathoni ndakwĩra kwĩna thĩna mũingĩ mũno akĩria njoke ndikahũra andũ acio maranjĩra wa mũico biũ andũ acio maranjĩra mũirũ marĩ harĩa Ndũnyũ na acegea waya marĩ hau Ndũnyũ marauga nĩ matũthikĩrĩria mũno nĩ makwendete gathoni koguo nao rĩ na mathira na mbere na ũthikĩrĩria na finally rĩ njuge atĩrĩ nĩ wahorerio nginya nĩ wahorerio microphone ũcio Maina Gaithurwa nĩ mwandĩki wa kĩama kĩa aciari na ningĩ no tuma na mwarimũ Zabron Mushiri ũyũ nĩ mũnini wa secretary wa ngwatanĩro ya KUPPET kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga kwa ihinda rĩrĩ reke tũkorwo tũgĩkĩra mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Gĩcuma. Thegio gathoni finally ni mwena ũyũ ũngĩ finally tũkĩrĩkanie na John Wĩirũ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua hihi rĩu mwerekera nĩ ũrĩkũ kũrĩ aciari kũrĩ thirikari ona nginya kũrĩ arimũ andũ acio atatũ mabatiĩ kũruta wĩra atĩa nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ gĩthomo nĩ kĩagĩrĩra? Wa mbere nguga thirikari reke yonanie commitment na gwĩkĩra budget no harĩa tũrĩ reke ona kwĩna mathĩna macio mothe arimũ manyitane na aciari
na ciana twambe tumahe mwerekero uria wagirire tondu CBE ho guikara na niyo turi tha ici na wa muico ngirikiriria ni ngwendaga gwita andu twina marathon Sunday no eroka marathon iria tumitaga Zero Latitude Marathon niyo marathon iria yambagia Zero Latitude na ni ikwita thi ngima koguo ni ngumwita mugoka tutengere niguo tu conserve lake or Borosat iria riria ri the only lake ikoragwo itagwo atia kiria the only lake in Central Kenya na kiria na East Africa gwiciria nayo heritwa rihetwo iria riu ritagwo Agatafuthi na norio ri ina Highland haya tukirikirerie muno makiria na wagicoka kurio kigeithie arutani na kiugo giaku kia muico kuri muno makiria muciari uri utari uretikira githomo ni gicenjetie na tugaga twagiriire gwiciria ni kuturorete koguo aciari ni ngumuria tu focus ciana ni citu na no nginya tuci support kuringana na curriculum iria iku koguo turiganirwo ni maria mahitukite turore mbere kuria tukuhota guteithia ciana citu ithome na ciana ici nini ciuria nyingi ciroka ciegemaine ati arutwo aya ni anini muno gukorwo magituira matua ndio ngira atia muciari ngwira muciari aikare akiaranagiria na cukuru na muno arimu na tondu ni mwana ni waku reke eke kiria ngoro yake yendete na kiria kiramukenia ndukambe kurora ati urenda atuike ndagitari kana kiria kingi ona angituika muini munene bururi uyu ni egukorwo agithondeka mbeca na akahota kwirugamirira koguo tutige muno gufocus ona mwena omwe tureke pathways icio ingi onacio ciana citu cicagure thegio muno mwiro na ni undu wa ihinda riaku thiini wa studio cia Inooro TV na nie ndingikiumagara itambite kugeithia andu eria atatu aria mauma hamwe na ithue Ndirango wa Yvonne kuma kuria mwena wa Boimani urakihoya aciari makorwo magitikira guteithiriria ciana ciao. Kellen wa Machakos ni nguthomete Sharon Kigo kuma kuria Murukakandara ni undu wa ripoti ciaku gukorwo wi hamwe na ithue rondo mwe na Tito Waitito Muthe. Hau niho tugugikinya gaturumo gaitu gatabarira ya uge waku haria hothe wagitindo ki utwiroreire ntwakena muno ndomereri ni nyingi muno makiria na tukwihoka ni twakorwo tugikunyotora ciegie githomo giki kuma kuri nie njitagwo Gishimo Joseph gakwendekithiria muthenya mwega rondo mwe na kiumia kirathime. Ni ngatho mwiroreri ni undu wa gukorwo kinyitanira na ithue na ririkana tabarira ino ya uge waku igukinyagira muthenya wa mwambiririo nginyagia muthenya wa gatano kumagia thaa 5 nginyagia thaa 7 cia miaraho. Ni thengio muno ni undu wa kunyita itemi riaku tabarira-ini ya uge waku. Ni njitagwo Gathoni wa Njihia ndirakwendithiria miaraho miega.